who are among the members of finance. Kanitha-inĩ wa ACK St Thomas mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto auma hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha mwena ũcio. Ũteti wa kĩama kĩa Jubilee o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũrũme wa mũingĩ makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere kũrĩa Ruto ahinyĩrĩirie nyũmba ya Jubilee nĩ ĩhandĩte wega na matikũhobokaga matĩra. Ũteti wa ngayũkano gatagatĩ ka atongoria mĩahũ ĩtiganĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩthingatwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto agĩikia ihoya kũrĩ arĩa meyũmbĩte mwahũ wa Tangatanga na Kieleweke metĩkĩre gũbunja mĩahũ ĩno na macokanĩrĩre. We will be blessed as peacemakers in our nation. I am sure that working together, we will be able to overcome any of the challenges. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutire rĩtana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na atongoria wa kĩũteti manyitĩrĩre kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri harĩ kũnyitithania mũingĩ. Haha akĩoneka kuororohia ngoro ndeto ĩgiĩ BBI. Continue to support His Excellency the President as he works on the transformation of Kenya and as he works on the unity of our nation. Nake mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit na ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ oririe Akenya metĩkĩre kwĩrira na gũcokerera Ngai gũkũ ningĩ akĩmoria mome na mahoya igũrũ rĩgiĩ kĩng'ũki kĩa ngigĩ kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ruto ekumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua mũrunawe Ndindi Nyoro, Alice Wahome wa Kandara arĩa matanaheo mweke wa kwaria. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.